thutha ucio arathie mbere wakere arara aragucia mundu ucio mwene uyu ri ndari kindu aya mena kio mena nginya mbia cia kuhakana uyu ena ngai mwene mwaki uyu ena ngai mwene wa gatatu arona anaenda nginya kumurunda aramweheria tondu ena githomo tondu ena kirathi wakana nake uri arekire ni uguo aramuikania kuraya tondu omena githomo murango uri obathie kuingirirwo ni uyu no mathaa ma interview makinya muri urekithania interview uri urekithania interview uri urekithania interview uri urekithania interview uri urekithania interview aragabeire mwena uyu yes no ebere ngai mwene mwaki gotiga andu ake mbere gotira makania wikanetio maita maigana no ngai mwene mwaki ngai wewe mwaki uma mwaki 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 ucina meakirege ukwiyokie ona kugeyo hadea takenimo tathikiriria murango urari uyu no mwikithia wa interview ndoigatiriri ihinda ria ngai ria kinya ria gukuiguira tha gutire mundu kagarura murango wake wa kumirira gotire modo listen gotire modo kagarura murango wa ngai wa kumirira agiuka guteithia yes magotindikite mwena uria akagambira mwena uria mwehugura mone ni wewe mbere tondu ni wewe wabangitwo teithio tathikiriria hari ora mandiko maroiga tathikiriria uigura basi wera uiga hau kianda nikurikia ndirarikia muinuke no kigo giki no nginya mungeinuka rucio murambia na ngai wa mwaki tondu ucio makioya ndegwa iria maheirwo makimihariria magikaira ritwa ria Bali kuma rucini nginya miaraho makianirira makiuga atiri tathikiriria we Bali tuigue igongona ria hariririo na ndegwa yao igirwo hau iguru ri makiambia gukaira ngai ciao cia mihianano ate makiuga atia we Bali tuigue we ndwete guo we Bali ngai tuigue no matigana gucokerio tondu gutiari mundu wa kumacokeria nao makirugaruga abotige andu gatuthi wa ruga matigana gucokerio tondu gutiari mundu wa kumacokeria tigare ngai ya kumacokeria mundu ndirauga atiriri tigare ngai ya kumacokeria ona mundu gutiari wahithitwo angimacokeria gutiari ona mundu ni kuri hindi magathie gwitana uke wingatwo ni kuri hindi magathie gwitana uke weherio ni kuri hindi magathie gwitana uke urutwo muoyo no umane atiriri gutikagia ona mundu wa kumacokeria magathie gwitana nginya biashara yaku ihingithio no uria wikaga uninwo no umane atiriri when the times of Baal to fall down ona mundu ona tigare ngai ya kumacokeria ona mundu ndakoneka nao makirugaruga makiinaga na magithiururuka kigongona-ini kiu mathondekete no uria Biblia etangiandika magithuria gutiri no uria Biblia etangiandika gutiri undu matekire nginya gwiteithia turundu ucio akerwo ndungundu witeithie hau akeyuna Jujes haria waithira ndwiyuna jaja igamaku haria o mundu gutiri undu matekire makirugaruga
make inaina, make ribasaika, make ribasiria, make kama ondo ngothe, no nginyagia mundu gutire aria maguthiagira ndumaine. Yes. Aria maguthiagira ndumaine. Yes. Aria maikaraga ndundu cia tuko. Yes. Ndirenda mamenye atiriri. Yes. Mwene ndumeo. Yes. Mwene ndumeo. Yes. Ni murata waku. Yeah. Glory to God. Aria mabangagira uru ndumaine. Amenyo. Mwene ndumeo ni murata wakwa. Taitha godu. Aria mabangagira uru ndumaine. Amenyo. Mwene ndumeo ni murata wakwa. Taitha godu. Either gĩikaro gĩekirwo tuko, either gĩikaro gĩekirwo kana gĩekirwo mũthenya, gũtikoneka mũndũ ona wa gũcokia. Yes. Ona nĩ mahagĩre cai, ona nĩ maruge ranji, ona nĩ maruge capa, angĩkorwo nĩwe center ya discussion yao, mũcemanio ũcio utigetie kindu kimwe, mugambo wa Ngai. Akagoire we nduga ati miaraho yakinya ri Elija akiambĩrĩria kũmanyũrũria mahinda maitũ ma kũmanyũrũria. Mahinda maitũ ma kũmanyũrũria. Mugaga ndingĩakĩra mami, kiu nĩ kĩoro. Mugaga ndingĩteithia baba, ũcio nĩ wanyu. Moigaga ndingĩtwarithia ngari, gĩkĩ nĩ kĩbiriti. Moigaga ndingĩiga biacara, ũyũ nĩ mũtitũ. Mahinda ma kũnyũrũria thũ ciaku matirĩ kũraihu. Mugaga ndingĩanjia kanitha, na nĩ ndateng'era mũno. Andũ aya maikĩtie geometry coseti-inĩ. Mahinda ma kũnyũrũria thũ. Mugaga ndingĩciarithia mũtumia wakwa, rĩu nĩ irenge. Mahinda macio maya. Reke ngwĩre ti ithuĩ tũrenda. Ngai nĩ thũ ya arĩa magũtuĩkagĩra thũ nĩ ũndũ wake. Kama kuna mtu ambaye amejifanya adui ya Mungu kwa sababu yako kuwa rafiki wa Mungu, wakati wake, na kama sio sasa hivi. Hey. Aria mabangagira uru ndumaine. Amenyo. Mwene ndumeo ni murata wakwa. Taitha godu. Gũtirĩ ũndũ ũkũhithĩka harĩ ciana cia Ngai. Kĩrĩma-inĩ nĩ tũrambata, na tũkiuma kĩrĩma-inĩ nĩ tũgũkorwo tũĩ akorwo nĩ Jehova tũmũtungate. Atĩ nĩkĩonoro nĩ bari na tũtungate. Elija akiuga rĩu nĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Akorwo nĩ Jehova tũtungate, nĩgĩakorwo nĩ bari na tũtungate. Akimera we ate akĩambĩrĩria nĩ hega. Elija akiambĩrĩria kũmanyũrũria, akĩmera atĩrĩ, anĩrĩrai mũno, msimuanilile. Ti-itherũ we akĩrĩ Ngai, we akĩrĩ Ngai, no gũkorwo ena maũndũ areciria. Yes. Atĩrĩrĩ, Ngai wanyu rĩ, nĩ mũmwĩtire mũno ndĩraigua. Tanĩrĩrai no koe rumu. Ena stress. Ngai wanyu no koe maũndũ areka atĩa. Rĩu nĩ njũĩ ona hau harĩa mũndũ amerire nĩgũkorwo Ngai wanyu ekahinda. Na harĩa akinyĩtie ũhoro ndangĩhota gwĩka atĩa. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ, Elija akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai wanyu rĩ, no koe harĩ kaũndũ areka atĩa. Mwĩtei, anĩrĩrai,
Meru oguo ri Kale na mihango. Na depression. Ate Ngai wanyu ena mihango tondu Ngai witu ithuĩ eri njagĩra gũkũmera atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa tũtungatagĩra when we are calling upon his name ndagĩaga mĩhango ĩngĩ rĩrĩa tũreta Ngai atũteithie ndagĩaga wĩra ũngĩ tiga wa gũthikĩrĩria ciana ciake Murata Jesu tiga mĩhango coka thune Murata gwena thĩna Murata Jesu tiga mĩhango coka jude ũrĩũkie maũndũ make Murata Jesu tiga mĩhango coka jude Murata gwena thĩna Murata Jesu tiga mĩhango coka jude ũrĩũkie maũndũ make Ngai witũ rĩrĩa tũgũturia iru ndagĩaga mĩhango ĩngĩ akĩmera atĩrĩrĩ kanena mĩhango Kana agathiĩ rũgendo. kana Ngai wanyu rĩ Rĩu magarĩte. twĩ gũkũ no Ngai wanyu Mombatha nĩ gwĩthambĩra ndaraigua ciana ciake oi mkola motiete Jehova Wanyonyi Yesu wa Tongaren motimwete ndaraigua eke ngwĩre kwanja rĩu ya mũico akĩmathirĩkia akĩmera atĩrĩrĩ No gũkorwo nĩ akomete na no nginya ongĩrio. Kiroto gĩa kana. Oko Ngai wanyu arire ngima ranji eigĩrĩra na nĩgetha mũigue no nginya Ngai wakwa ndokĩragio nĩwe ũnjũkagĩria Ngai wakwa ndarĩ okĩrio we nĩwe ũnjũkagĩria na akahe mĩhũmũ ona rĩu we wĩ thĩ no egũgũkĩria ona rĩu we wĩ thĩ no egũgũkĩria Ngai wakwa ndoyagwo nĩwe ũnjoyaga Ngai wakwa ndateithagio nĩwe ũndeithagia Ngai wakwa ndahoyaga nĩwe ũhoyagwo that is the level of my faith in God ikaine manyũrũria Ngai ũcio ĩno ni ona itekũhoya na itekũina Ngai wakwa ndarĩ anyũrũrio nginya nĩrĩa mamũthũire nĩ mamwĩtigĩrĩte atĩ Tondũ ũcio makĩanĩrĩra mũno. Rĩu nona Meru makĩongerera Magĩtemanga na hiũ cia njora na matimũ. Rĩu ine magĩtemanga na hiũ ciao ndũrabatara kwĩgera ngero agĩkorwo tungataga Ngai ũrĩa wa ma you don't need to harm and hurt yourself. Our God is a responsible God na nĩoĩ nĩ batiĩ gũthikĩrĩria ciana ciakwa na ndĩciteithie ndũrĩ hĩngo ũgetemanga ndũrĩ hĩndĩ ũkeita thakame hĩndĩ yake yakinya no agagũteithia we ndũkwĩita nĩ thĩna ndũkũhe ciana ciaku thumu nĩgetha mwehere ndũkegera ngero tondũ agakũigua mbere ya rĩciria rĩa kwĩgera ngero atĩ tondũ ũcio rĩ Makĩanĩrĩra mũno atĩ thakame yao ĩkĩambĩrĩria kũnyũrũrũka. tondũ ũcio nĩguo Warĩ mũtugo wao. ũguo matietihĩtie rĩa mbere manete manga ucio nĩguo warĩ mũtugo gwĩra ũndũ ũmwe nona kĩnyũrũri kĩu makũnyũrũrĩtie nakĩo nĩguo mũtugo nona rĩu rĩngĩ makũnyũrũririe rĩ matigirwo o maconokete na no makanyũrũrania rĩngĩ ũguo nĩ kuga angĩkorwo kwĩitĩkangi wao wa thakame ũtamagunaga no mekwĩitanga thakame ĩyo no ate Na rĩrĩ mĩaraho yahĩtũka rĩ magĩthiĩ ona mbere na ũrathi wao wa matũhũhũ nginya ihinda rĩa igongona rĩa hwaĩ-inĩ magĩthiĩ na mbere na mahoya mao ma matũhũhũ rekei mathiĩ na mbere na kĩnyũrũri kĩao kĩa matũhũhũ rekei mathiĩ na mbere na gũgwĩta marĩtwa na kĩnyũrũri kĩao kĩa matũhũhũ o nginyagia igongona rĩao rĩa hwaĩ-inĩ no gũtiarĩ macokio gũtiarĩ macokio na gũtiarĩ ona ũmwe wa kũmacokeria nĩ ndĩroiga atĩa mahoya marĩa mahoetwo ũharagane matiracoka
mahoya maria mahoetwo utahwo uthire uconoke matiracokio. Mahoya maria mahoetwo urware ukue ni ndwari matiracoka. Mahoya maria mahoetwo ciana ciaku iharagane tataratiriri tauga kinya igongona ria hwaini nduge wega kinya igongona ria ria hwaini matigukorwo monete macokio iguru ria muturire wakwa iguru ria ciana citu iguru ria muthuri wakwa iguru ria migunda yakwa uga matikuona macokio. When the time has come for the gods of Baal to fall down, gutire macokio, hakuna majibu. Na gutiari ona umwe wa kumarumbuia botige tanyita undu umwe gutire macokio na gutiari ona umwe wa kumarumbuia na mahoya macio marahoya ri gutire mundu wa kumarumbuia ati ungeiguithia ngai iyo eigwe macokio. Ndarugama ni kurikia ndirarikia na gutiari ona umwe wa kumarumbuia. Ningĩ Elija akĩra andũ othe atĩrĩ okokai hakuhĩ nani. Rĩu okokai nĩ mweta ngai anyu nĩ agakũigua. Rĩu okokai harĩ Bishop Ben tero cio mũrigaine nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũmeta. Maugĩte gwakwa gũtikauma kĩndũ kĩega. Okokai ciana nĩ ciuma mũrĩmo muheo indo iria moka nacio. Cũcũ ũyũ okire mũhũtu no rĩu akinya rongonoti rĩ kũrĩ andũ angĩra atĩrĩrĩ okokai tathiĩ Facebook wandĩke atĩrĩrĩ ndĩrarĩ kũraya mũno no rĩu nĩ ihinda rĩanyu rĩa guokoka na mwena ũyũ ndĩ. Okokai kai mutangiokoka muone nyumba yako ikihingurwo. Kai mutangiokoka muone mwana wakwa kigraduate. Kai mutangiokoka muone igongona rĩakwa rĩa kuhingura nduka. Kai mutangiokoka muone ngirathimirwo mugunda. Kai mutangiokoka muone results cia thibitari ndi muhonu. Kai mutangiokoka ucio murigainia muthindike mwira nduokoke. Okokai hakuhĩ nani na wandu acio magĩthiĩ tinywe murerwo na wandu acio magĩthiĩ hakuhĩ nake na wandu acio ri magĩgĩthiĩ hakuhĩ nake. Elija agĩcokanĩrĩria kĩgongona kĩa Jehova. Elija agĩcokanĩrĩria kĩgongona kĩa Jehova ta gĩkĩ tondũ nĩ gĩathũkangĩtio. Tondũ nginya hĩndĩ ĩyo metemangaga mathũkĩtie kĩao na magathũkia mutanakinya guthukia ritwa riakwa mukwamba guthukia rianyu. Ritwa riakwa ritanaingira ndoro-ini nĩ niĩ ngamuteithia kuruta rianyu ndoro-ini. Mutanakinya kuharagania ciana ciakwa nĩ ciana ciakwa igathondeka cianyu ikimaruta ukombo-ini ucio mwendaga gũikia ciakwa. Tokokai simuokoke tikuokoka wa kuhonoka okokai mutiokoke ihinda rĩaku rĩa kũmera mokoke mone tathikĩrĩria na munyite haha nona rĩrĩa magokoka makona ũgĩcokanĩria mess ĩrĩa mekĩte o ngwĩra ũndũ ũmwe matirokoka ũtheri marokoka mone ugicokaniriria ginya kuriao mathukĩtie. Riria metemangaga ri mathukirie riao na makianjia guthukia ria Elija. If at any moment you became a collateral damage Ngai aroguteithia ucokaniriria. No gukorwo hari group ya nyitanire maundu maria mathukangagia ukihutirio gacagaca-ini iriku no ko kuri gikundi mwakorwo gikomba mbeca magitahwo gitahirwo ha ihinda ria gucokaniririo ni riroka ate Elija akioya mahiga 12. Elija akioya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 12 12 yugaga the completion of the house of Israel. Agicokaniriria mahiga 12 12 ni kuwa ugaciru
wa nyumba ya Israeli agicokanĩria 12 stones 1 2 3 4 5 12 kuringana na mĩhĩrĩga ya njiarwa cia Jakubu, kuringana na mĩhĩrĩga ya njiarwa cia Jakubu, ũrĩa wakinyĩirwo nĩ kiugo kĩa Jehova akĩrwo atĩrĩ ũrĩtagwo Isiraeli. Ũrĩa wakinyĩirwo nĩ kiugo kĩa Jehova akĩrwo we ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu, ũrĩtagwo Isiraeli. Rĩu reke ngwĩre, Ngai wa mwaki agĩũka, tandĩka hau nginya rĩtwa rĩakwa nĩ rĩracenjio. Mũthĩni ĩthiĩ tũgĩtonga, mũkombori rĩthiĩ into landlord, mũthii wa magũrũ rĩthiĩ into a driver. Ciana cia mũthĩni ciĩtagwo ciana cia gĩtonga, ciana iria citarĩ ũhoti ciĩragwo nĩ ciehotire. A change of name is coming in your life, and never joke with God when it's time to answer with fire has come. Nake agĩaka kĩgongona na mahiga macio, agĩaka kĩgongona na maica kegwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩgongona kĩrĩa ũtĩĩte. Angĩkorwo wanoya moko maku no gaka kĩgongona, ona korwo wokire gũkũ no gĩkĩra tĩri haha, ona korwo wokire gũkũ no gĩitĩrĩria maĩ, ona korwo warutire tairo cia 5,000, kĩgongona gĩkĩ kĩrokwarĩrĩria. Kĩgongona gĩkĩ kĩrokwarĩrĩria. Nĩ ndĩmũbundithia the importance of an altar in your life. Kĩgongona nĩ kĩa bata mũno. The importance of an altar in your life. Ira Jamwas mwena mũtumia waku, you began an altar in that home. Kĩgongona kĩu mũrekire nĩkĩo rĩretagwo igongona, nĩ rĩrĩ mwaragĩrĩria. O mũndũ nĩ agerie nakĩo. Begin and raise an altar somewhere. Agĩaka kĩgongona tondũ Ngai aragĩria kĩinĩ. Mũtinyite. Ambire gwaka tondũ Ngai aragĩria kĩgongona-inĩ. Wambe ũnyita the importance of an altar in. Kada mũbundithie kĩu Sunday. Bata wa kĩgongona mũtũrĩre-inĩ waku. The importance of an altar. Elijah ambire gwaka kĩgongona nĩgetha Ngai akĩaria rĩ arie kĩinĩ. Aya Ngai cia Baali rĩ nĩkĩ mariganĩrwo gwaka? Tondũ Ngai cia mĩhianano itirĩ kĩgongona. Wambe mũnyita hau. Ndamũbundithia kaũndũ very deep, theologically deep. Elijah ũgĩ wake ambire gwaka kĩgongona tondũ Ngai cia mĩhianano itirĩ kĩgongona, na Ngai witũ aragĩria kĩinĩ kĩgongona-inĩ. Onawe thĩinĩ waku ambararia kĩgongona gĩtheru kĩrĩa Ngai arĩaragia thĩinĩ waku. Ũngĩaga kĩgongona gĩtheru thĩinĩ waku Ngai ndakaria, na ndarĩ mũgambo akarekereria tondũ thĩinĩ waku gũtirĩ na kĩgongona gĩtheru. Aka kĩgongona gĩtheru thĩinĩ waku. Akĩũngania agĩaka kĩgongona na mahiga macio rĩtwa-inĩ rĩa Jehova, na akĩenja mũtaro mwariĩ ũngĩiganĩra ibaba 2 cia mbegũ ũkĩrigicĩria kĩgongona kĩu. Agĩcoka akĩenja kĩmũtaro. Hĩndĩ ĩyo andũ a Ngai cia Baali rĩ matikĩrirwo meke atĩa? Kamũriganĩirwo. Kaĩ ithe matiĩrirwo? Makĩrorera ũũ. Akĩenja kĩmũtaro gĩkĩrigicĩria igongona kĩngĩiganĩra mbegũ mababa. Ngai ũtangĩreka nyenje mũtaro nĩgetha nyonie thũ ciakwa ngwĩtĩkĩtie nginya maũndũ-inĩ marĩa ũtangĩona ũtongĩhota. Akĩarangwo agĩtinangia ndegwa ĩyo icunjĩ na akĩmĩigĩrĩra ngũ igũrũ. Ningĩ akĩmera atĩrĩ, akĩmanogithia. Rĩu rĩ amanyũrũririe, rĩu ningĩ arenda kũmanogithia. Iyũriai mĩtũngi ĩna mĩnene maĩ, mũmaitĩrĩrie igũrũ rĩa iruta na igũrũ rĩa ngũ. Nona inyuĩ igongona rĩanyu ngũmwĩrĩte mũcine hatarĩ maĩ. Rĩu tahiai maĩ mũitĩrĩrie igongona rĩakwa rĩhehe biũ. Because I believe in God of impossibilities. He can turn impossibilities into possibilities.